Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu nĩ moĩkaine gũkorwo marĩ a wĩtĩkio mũrũmu na harĩ o gũturia ndu na kũhoya kaingĩ ti ũndũ wa kũringĩrĩrio, gũthaithĩrwo ona kana kũriganĩrwo. Ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho etĩkia mũthigiti-inĩ wa Majengo ũrĩa wĩ Nyĩrĩ nĩ macemanirie o ta mũtugo na matonya ihoero-inĩ rĩu mena itanya rĩmwe: kũhoya. No Hassan Hussein, mwanake wa mĩaka 21, auma na itanya mũgarũ nao. Itanya rĩake rĩrĩa egũthugundĩte nĩ rĩcũngĩrĩirie magana ma andũ kwĩyumĩria kũmwĩrorera na kũmũthaitha. Mwĩtũkĩri na mũndũ wĩ haraya no meciria atĩ nyanake ĩno ĩhambire mũthigiti igũrũ nĩguo ĩkuhĩrĩrie matu mairũ, ĩhote kwĩitũrũra na gwĩthaithanĩra he nyene, no tiguo. Hassan Hussein ahambire haha nĩguo erute muoyo. Mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie kũmwĩrorera o gwata nyina mũmũciari Hadija Wambui nĩ mageririe kũmũthaitha ndageke guo, nowe nĩ egũtumĩte thabarĩ ĩtacokwo ya thĩ ya kagũrani na tigiti uma kwĩrekia kuma gacũmbĩrĩ ka mũthigiti ũyũ, no atĩrio. Juzi usiku nikampeleka hospitali, akapimwa, akaambiwa sio wazimu, ni stress yuko nayo, kuna kitu inamsumbua akilini zake na ndizo hizi kadi zake. Nikaambiwa ni mpaka aanze ya kunywe dawa na alale, lakini hana wazimu. Alipimwa ward 10, tulienda mpaka huko, aliadmitiwa tukaenda huko. Thutha wa kũmũthaitha kwa ihinda hatarĩ umithio, ngathĩ nĩ ĩcaririo ĩrĩa ĩteithĩrĩria abithaa wa borithi na imwe gũkinyĩra nyanake ĩyo. Uma ũndũ mũritũ gũtĩria thabarĩ ya Hassan, ũrĩa kũratuĩka anjirie gũcenjia mĩtugo thutha wa mũrũ wa nyina gũkua na njĩra ĩkĩriga, na rĩu maruo rũnene kwĩ nyina mũmũciari akĩona mũriũ akĩenda kwĩruta muoyo. Thutha wa kũrutwo gacũmbĩrĩ ka mũthigiti ũyũ na kũhonokio, Hassan nĩ aikirio ngono nĩ borithi nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Kũringana na watho wa bũrũri ũyũ, nĩ wĩhia kũragana, kwenda kana gwĩcirĩrĩria kwĩruta muoyo. Wa kerĩ, mũingĩ o ũrĩa ũkũmũthaithaga ndakegere ngero hau kabere, no makũmũnyoteire mamwĩke guo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.